tuthie kuria Marmanet tugeithia ndo Marmanet tumere ndo gatanga mwichonjo nataraka njurie mukwenda tumiririe ro haha turi kana tuthie tukacanga cange tumiririe haha thirikari-inĩ ĩno turute wĩra nayo imukinyerie maria tweranĩire na inyuĩ kana tiguo ili ile siasa ingine mingi siasa wakati wa siasa utafika na ukifika si tutatembea hapa na hatutakuja na si unaona leo tumekuja na nguo ya papu sisi wote ginyabetie ama na lipstick ya papu twakinya damu ila agabeti no ka lipstick wikirire ithuĩ nĩ tato kwĩranĩte no rĩu nĩ kũrĩ andũ mekuga icũng'wa rĩu we na wa Mũratha na Sabina ati nĩ kombanio na nĩ karombire mũtumia wa mũtungatĩri ati ona marokire mekĩrĩte nguo cia papu ihanai ugaga hingo ya siasa akija githĩ ndigagĩũka na cia yellow ũrĩa ũngĩ oke na cia orange ũrĩa ũngĩ cia blue nguo ticio bata kana tiguo tukarora wĩra wa mũndũ ũmwe si ndio ili siasa ya chuki siasa ya ukabila siasa ya kupigana tuachane naye tuzingatie siasa ya maendeleo watu wakatanga mmesema tuzingatie siasa ya maendeleo tuachane na ukabila tuachane na siasa ya chuki najua nilisikiza wengine juzi ukisikiza agenda mimi nasikiza watu sana wakiongea si unasikia nimesikia huyu mama CHP nimesikia ile wa Mũratha amesema Betty amesema Sabina amesema ndiraria kama gweta ni nithikagiriria andu nikisikiza wengine wakiulizwa agenda wanakuambia Ruto must go ukiwauliza ati nini tumesema icũng'wa na mukawa Ruto rĩu ngoria icũng'wa rĩ ni agenda Ruto ni agenda huyu Betty Maina ni agenda ni maendeleo ya so tukija kama viongozi tuambie mambo ya SHA vile itabadilisha maisha yako tukwambie tukikujengea soko itabadilisha maisha yako namna gani tukifanya empowerment kama hiyo tunafanya itakusaidia kuinua biashara yako kutoka bottom kwenda netiguo kogo moleka ginyie hau tondaigua mutu ni ukuriro haha ndirona uria muraũcũthĩrĩria no ndoria Betty rĩu mutu ũkĩrĩ haha nyeni ciĩha ati tene ni nacio ni ndina nyeni rĩu mũrenda njoke na nyeni rĩu na mwakiona rĩ ndĩngĩũkire rĩ na ndiuma na gakanta ga gũkua nyeni rĩ gũkũ kũrĩ andũ mendagia nyeni ati na nyama nginya mahu gũkũ kwĩ mbucĩrĩ cia nyama na mahu na andũ a nyeni gũkũ nĩ nyũmũ gũthura waigua gũthiĩ ũkĩgũraga kanyama waigua gũthiĩ ũkĩgũraga mahu waigua gũthiĩ ũkĩgũraga nyeni chaguo ni lako na tuikare tukiceraga na tukabangana na Betty yako sawa ma yuko sawa sawa nĩmũrĩ mwĩraga harĩa agathie nĩho mũgathie aratake nĩ waratanyu koguo nĩ ũrute mũrata wanyu tondũ mũrata wa Betty na Sabina andũ a Betty nĩ andũ anyu nginya Eric wa mũmbire uno wanyu tondũ no wa Betty we mũthigathi mũkiuga koguo ndikerwo atĩ Betty nĩ arahikirie Eric no githĩ tiguo gũgĩthiaga koguo Betty nĩ ũndũ wa kanyama na tũmahu na tũnyeni twerana na Sabina atĩrĩrĩ rĩu Betty erutanĩirio ũrĩ mwana wĩkĩo nĩ agaga mũthambia Betty akĩo Sabina no akĩo wa Mũratha wa mataro rĩu mauga to gũtarana Sabina nĩ auga nĩ kũheana 100,000 na wa Mũratha 100,000 nĩ ũndũ wa nyeni na niĩ ndute nuthu milioni nĩ ũndũ wa kanyama nĩguo nĩ mũtigo kĩbangabangwo twathiĩ Marmanet tũgeithanie ndĩmere Gatanga mesawa na Betty mesawa na Kasongo nĩ mũmũĩ nĩ mũiguana wĩtagwo Kasongo mko sawa na yeye mnasema tusonge na yeye tusonge na William Ruto
hata akiitwa Kasongo, hata wakimuita Zakayo, hata wakimtukana, hata wakileta ukabila, hata wakileta chuki. Tusonge na William Ruto, na tusonge na Betty Maina, na tusonge Murang'a isonge. Niko mauga. Hebu nione kwa mikono ngapi wamesema tusonge. Kinyia kaidhi ya nyuma Marmanet. Nemoe niko. Nemoe Marmanet. Marmanet niko ria raikipia Nyahururu githiro muruti no kuo twathi. Mwathani amurathime na mutigwo na wega. Tugoka